Kuthita kwa ithithi cia ikaria Mutomo Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni wira muiganu wa gutangika kwa ngoro kwa ikaria ya kwa ihinda ria miaka iri. Ni njui uria marigua, ni njui uria maikarite ta mai meirutu-ini. Ndramenya kana mukariho kana mutira ariho, ndramenya kana ni uthi na mbere kana ni uthame kana ni uikare, you don't know. Ndramenya kana wake ona ungena tubesa handu ti kana wake kana ni Ikaria ya igana ria 79 edi mibango ya uthii wa na mbere mahothire migunda yao yararamirio University wa Mama Ngina na kiraniro gia kuriho ciringi bilioni 2.1 kiria gitari kiahinga nginyagia umuthi uyu. Guku gutire mundu ungihota ona hanini ku develop mugunda wake to migunda ni yekirio restriction ni NLC na riu ni makoretwo makigua mahinyiririkite ni kuona aria matoirwo migunda yao ni mathiete na mbere gwika developments tondu ciana nacio guku ni nyingi muno students na ni marenda hostels uguo ndu cio gakorwo gituhinyiriria uhoro-ini una wigie kurima andu itu matihotete gukorwo makirima tondu matiramenya ndagikera megukorwo makihera migunda-ini yao uguo nginya uhoro wa ng'aragu ugakorwo kihutia itura riri. Mari na mwihoko amwe moire ngombo bengi na kuriha deposit ya kuria matanyite guthamira na mbeca ciao cia kwama maundu mao magithukana na amwe magikinywo igoti-ini ni kwaga gutia agreement iria mekiranire na aria mamendagiria migunda. Na andu aitu amwe ni mateng'erire magithi magietha migunda na magithi makiandika agreement na magika commitment ya migunda iyo na agreement icio ni cikinyitie matuko ma collapse na amwe itu magekora mathina-ini maingi muno ona magitwara igoti-ini ni undu wa breach of contract. Aingĩ ni marwarite nginya makagĩa na high blood pressure na angĩ makagia kinya na mũrimũ wa cukari na mĩciĩ ĩkagĩa na gũkanĩrĩra nĩ tondũ wa promise ĩyo. No rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte thutha wa atongoria ao kwambĩrĩria mĩbango ya gũkinyanĩria marĩhi mao. Minister Education already nĩ rekĩrĩte mbeca icio budget-inĩ ciao, koguo ũndũ ũrĩa wĩtigarĩte nĩ ũhoro wa parliament ĩtĩkĩre mbeca icio ikorwo iheanĩtwo. Tuthii ũrĩgĩ tuikare thĩ na mũnene rĩu wa bũrũri turikanire mutaratara uria ndocio mekurihwo within the shortest time possible. Wahina hiurarũmbũiyo ni mambe maneo kiria gikuonekana rua o uria kwahoteka. Aria ndahotete guthii ngetha mbeca tunini ta milioni 500 cia kwambĩrĩria no ni guteithia no itigũkorwo ikinyanĩire gĩkĩro kĩrĩa twagĩrĩire. Moritio magĩe na wetereri maũndũ ni mekwagira amu gutumanaga gũgĩkĩa. Nĩ tũrenda gũcokeria community ya Mutomo ngatho nĩ tondũ wokirĩrĩria munene uria makoretwo naguo matitũtangĩte ni metereire mena ũkindĩria munene na nĩ tũĩ kĩrĩko kĩu merĩirwo nĩ thirikari ati migunda yao ni gatuika compensated ni gigukinyanira. I know the pain no igimoria makiririo uguo nitugwetha kihonia. Mihang'o ya kwaramio kwa university ucio wa Mama Ngina ikoretwo irugamite kumana na gwikururia kwa marihi macio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai.